Giki nikio kiharo kia mbere gwakwo na kurikio ni thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa gavana Kimani Wamatangi. Andu ethi kuma Ndeia riu makigia na kiharo kiao gia guthakira mubira wa maguru. Fesi ya mbere ni kwamba kurikio gwo turikitie wiri ya keri ni guka kindu gitagwo athletic tracks ino i haha uguo, then ni tugucoka twake kindu gitagwo spectator dais na changing rooms kuria athaki maricenjagiria. Kuringana na MCA wa wodi ya Ndeia Mũnga wa Mbuyu, timu iria ithakaga kabira kuma wodi ino riu ni ihutheirio murigo wa kuoha ng'endo ndaya cia gwetha iharo cia guthakira, na oho ni uritie kamiti ya mathako Ndeia inengerwo kiharo giki niguo ikiramatage. Uria tubangite ni ati gitirikoragwo gikirihio, no ni gukukorwo na committee maalum. No nginya kuge na committee maalum nigetha committee iyo giharo giki to nikirithakagwo ni ciana cia cukuru, nikirithakagwo ni ma secondary, nikirithakagwo ni colleges, nikirithakagwo riria kwina inter games. Tutingihota kuga ati o riria mundu yendera goka kaingira kiharo, no nginya hagia na mubango nigetha riria urenda kiharo igakorwo nakio nikirendwo ni ucio ungi, ukerwo kiharo nikihoetwo ni ucio ungi, nigetha hatikana korwo andu nimanjie kuhana ta mekugucania kana ni mekurua. Iharo inge iria irathie na mbere na iria itanyitwo kurika mwaka-ini ukite kaunti-ini ya Kiambu ni kiharo gia Thika, gia Kagwe, Githunguri na gia Kanjeru mwena wa Kabete. Koja giki kia Ndeia ona twina Githunguri stadium iria irekerirwo perimeter na ni rathondekwo phase 2 kwambiriria mwaka uyu turambiriria Januari ikiambiriria, na iwanja ingi mugwanja twina cio thiini wa kaunti ya Kiambu. Kuhingurwo gwa kiharo giki kugemetio ni guthakirwo mbitika cia gikombe kia Wamatangi Cup kuria timu cia Githunguri senior na butterfly kuma Ruiru marathakire mbitika cia kuyukia gikombe giki. Githunguri senior ikihotana na kuinukia gikombe na mbeca baribari ciringi 500,000. Inooro TV, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.